sana DJJ 254 Gatondo's finest. Yes. Jamaa ya Kigongo. Yes. And it's like he's becoming more of a gospel DJ. Kumani leo kile mara maiki ya gospel. Tagwa tuabua na Muthoni ameshaoa. I try to think maybe there is the wife's input. Kaka mwira kotage horaga nyimbo cia Ngai na no magukena. No kore gera kihikiria mutumia wa hara kigongona-ini. Ni kurigana na ndeto iria twihayagwo ni Muthoni haha ndui tutingimenya nake kuria cirogotaga. No, you tend to believe it. No. Yes. When said by a lady, yes. There is no more question. Gitinda ngioria Muthoni igire Jay is married. Na how no mabire kuranirwo. Ona niho nyambitie gwikara ngiroraga muhurire wake wa nyimbo. Ngaigua gwagiye ni kuhura nyimbo cia gospel ri. Ni uraigua ni passion iyo. Arachika muno. Gucia gwake ni kwambitie kugia mahoya. Rewe bacara tikaigira kaingi kugia mahoya. Riu kwa gucia ni kwambitie kugia mahoya. Bacara ni hinya muno kore ati bacara ni aruga ni igirira metha irio metha-ini. Yauga reke tuhoe. Na wika. Ati reke tu na wika. Gumu sana. Ati kena ritwa reithio guo. Ni hinya. Tenu wega mwathani ikwai. It's very hard. Yes. Yeah, for a bachelor. And nikio njugaga one of the reason why you should get married is that thing. Yes. The prayers. If I gone uko ikia mutumia kana uhikira muzuri wiui rege na rege ni ukoraga ati kaingi na kaingi ni mutirariganwo ni maundu mamwe akoni horo atamahoya utamtakinywa na mugikoma bacara ni hinya muno ihoye gikoma no gacoka kuona mundu wa gukuringa kenda no ko mutikuringa na kenda ri nigetha ati mukihoe ri taka chai na tuirio na tunyamu tuu ri na gathabari ri thiru kuona no gikura kuma nyumba guthie wira tondu riu gigituika ati ni wa gukuringa kenda ri no akorirwo ni intercessor toria wahikirio ni David Mabo. Aya mahikagio ni mundu gwitwo Ajei ndirona magigukiria thake na ati muhoe. Na expect you hikia Muthoni mugere thake nda. Utire. Ai ndio mai. Acha. Ni ndiraikare haho uguo ora ndirakomini no gundokira. Na rigio nake mwinake mwikagwa. Tikio ndirakiuga ati uri arakomire no guo okira ati ona ndegarurite. Na agera rwa oikirie intercessor ta David Mabo. Akakirire ogija waka ni roba biashara hikoraga yes biashara kagata ahigora tondu riu maundu ni magiturire tiri ati ndakegio ni aciro mwana kio na ni mamunogithagia muno uyu etagwo ati aciro ucio uria bonyeza urute mwana kio njiriri gethoke akugurire chips mabona ngona no wega mutumia wake amenye ndiru cio akari muhuthire uru mari arata maruga maithenya-ini ya gutuma nigetha ati gutiga gutinda akigua runiri na kurira riu mwana kio itu nake ni muri ithironire thutha ni acokia akitigana na uhoro ucio riu ngwiciria nieragwo ni iritu cia makamwira maithori ma mundurume matiendaga kuoneka je ngwiciria uria nake ri no anga makiria mahoe gatuhoere irio ici yakiumagara guthie wira tatamburukia moko wanyitane okay mucerere kandi tondu ni mweru ondathie kuma mbauke Muthoni ni tuhendeto ni tuo ukana enda na ndeto nituheza yucio Itu aturia mundu cio ahikania kia muregire haha ungicoka atia uge nduramenya ndeto icio no okire na ndeto icio ngiuga ndukwenda Jei tondu nake ni arahikanirio ta andu aria angi ningi ni uru muno utuikite second wife he mundu arahikanirie first wife ona matire maramenyana first wife ona matire maramenyana Naro atuika second wife. Aigwo ni mwanake. Aigwite ndigitwo ni mwanake.
It's quite unfair. Yes. Na mundu akuhenagia kwiragia ati ari o wika. Ni ndaikanitie na atukamwikira kambeini nene muno ha mitambo. Na nĩnyendaga kwĩra andũ aya ũngĩkona mũndũ endaga gũka gwaku mũno atĩ ndarenda we ũthiĩ gwake kana mũthiĩ handũ hangĩ kana nyũmba icio ũiguaga atĩ nĩ cia kĩrĩa nĩ cia agendi ta ici iretwo Airbnbs akwĩrage kwao atĩ kayore nĩ moragagwo nĩ andũ nĩ mĩici koguo oke ararĩrĩre gwaku agathiĩ akĩonaga ũcio nĩ mũndũ wĩna hidden agenda atakukura kwa hari na mari na ũrĩcoka kuga atĩ ona ndũmenya mũndũ ũcio nĩ arĩ naki na mũtumia rĩu mwanake mwaga nĩ mwanake ũragũtwara nginya gwake ũgathiĩ na agagũtiga kũu ũkaururia kĩndũ gĩtagwo ma evidence reke tuge kururia ti kwega tondũ mũmĩethi no mĩrĩte ndangĩmĩona kururia ndikuga nĩ kwega no mũndũ ũrathiĩ nake gwake rĩ ona agagũtiga rĩ nĩ mwega tondũ ũgĩgĩtuĩka he kĩndũ wathiĩ gwetha kĩu na kĩo ndwagaga weiganĩra tondũ wĩkũna nĩ ũtigĩtwo wĩ wiki ihinda rĩu we nĩwe wĩho nĩ ta ũrĩa rĩrĩ no tũrĩa nyina mbũrũ angĩ ya thimũ ĩno yakwa kĩrĩa aretha ndangĩaga ekwaga nĩkĩ ndangĩaga caitani no nginya make sure it is there and she sees it rĩu koguo na hĩndĩ wagĩthiĩ watigwo kũrĩa no ũngĩgĩkora atĩ mwanake endaga gũka gwaku okorwo nĩ mũgacemania nyũmba icio cia agendi nĩkuo mũtũnganaga ndakareka ũtonye gwake ona ndagakũringa itherũ rĩa gwake kana wamwĩra wĩna area mũtaa wa kwao agakwĩra ndarĩ area ona ndangĩkwĩra mweterere nĩokĩte ũmenye mũndũ ũcio nĩ arugagĩrwo ena mũmũrugĩri kĩrĩa areka no just being happy with you yes, for the short time. And a little happiness there and a little happiness here. Won't kill a man. Well, okarira. Pero okarira. Thibati kũcida kũria irio itwara mbeko magĩtigĩraga. Na matirĩraga. Ũrega wakora mwĩritu agĩita maithori atĩ nĩndũ heart break. Ona mwĩraga atĩ unajua sasa mimi niko na bibi akuria so hot. Kwani bibi niko nataka. Ati so hot. Ukiwa mũndũ akuria so hot. Ati you know I'm married. So hot. Ai. Kiro akiuga. Hai suru. Kaende. Ukaiga mimi nitapeleka kama baiskeli ya nini? Na kuibiwa umsoka. And then although it's crazy and funny that you get married within 3 months you are caught cheating. What is that? In less than 1 year of marriage. No, I'm saying 2-3 months. You are caught cheating. What do you call that? That is not marriage. What even do you even call that? Nehari thĩinĩ wa mawatho ma kĩhiko angĩkorwo nĩ waguo kũnyitwo ũgĩcheat nĩ maguo ũkorwo mũhikanĩtie makĩria ma mĩaka 20. Koguo nĩ ũkũhota kuga I did it out of boredom. Ĩndĩ athuri no maikare thĩ na mangiri yakinya mĩaka 20. Kũmenyera wamenyerete. You say why? Out of boredom. Wanted to explore. No rĩu. Okay ira. Other Friday. Gatũtige kũnogia andũ. Kamathikĩrĩrie nyĩmbo cirahũrwo nĩ Jay kuma ngoro-thĩinĩ. Jay mwerũ. Kuma kũringana na Mũthoni. Jay mwerũ kuma hikania. Agĩkorwo rwĩmbo rũu ahũra ũrĩkũrĩkagia rũu ndirigĩte kũrũigua rĩ. Ona icio ciothe ithirwo nona nginya nĩ handũ hakinyire ndonya. Ahũra rwĩtagwo kanitha wa Jesu rwa Ruthi wa Mũyũ. Na kwĩra mũico njĩrĩgĩte kũrũigua rĩ. Ngwĩcia mũndũ nĩ mũtware kanitha-inĩ. Na ndio marathiĩ rĩkũ tondũ njĩia kwao. Ndio marathiĩ rĩkũ. Arĩ kũrika mũthenya ũngĩ arahũrĩte. Tondũ rĩu rĩ. Arahũrĩte nyĩmbo cia gũtema Mũthoni na ma-dedication ma Mũthoni mũthenya ũngĩ haha. Tũkĩmwĩra nĩwe wĩkũ rĩu twamũhe ihinda adedicatĩre Mũthoni nyĩmbo akĩmũdedicatĩra nyĩmbo. Ona nĩendete kũhũra rwĩmbo rũrĩa rwa Mbũrũ wa Wanja ngĩmũkania. Rwĩmbo rũrũ rwa Mũthoni na Mũndira.
Tuyara kinya ndathire kwambiriria na ruke mbona muda mbagiriria so na nyimbo ta icio. Ndio kiuge ati ithuĩ. Nĩ akĩhonoka ũguo. Ujei. Iwa ikarage thĩ ona kaka enjoy the music from our super DJ. No wega muthoni uririkane no wega ndakuria no wega ukihikio nĩ andũ a media. Tia kuhikio nĩ andũ angĩ megũthiĩ gũgũ surprise na kũu kiugaga ndiũĩ mahana ũguo. Kavaya agĩtoerwo ame gũkũ na gũkũ kamũndũ karĩa gaceke gakoge gũkũ getagwo gaũthiĩ ũkarugĩre kau. Karĩa gakũrĩa Lamu. Ũthiĩ ũkarugĩre kau. Na ĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ũgĩthiĩ